yake atematikondete ha tokaria na Jesu tuakinya igoro Just
Yesu kuna raha. Twende kabisa. Ha! Twende kabisa. Twende. Wewe, wakaba, kwata kawaya, kwata. Kwata kabisa. Kwata. Kwata kabisa.
indo ciothe tondũ Ngai witũ e muoyo na nĩ atũũranagia arĩa othe mamwĩhokaga. Rĩu ambĩrĩria kwambararia moko maku. Mwathani ũguo ndakũgoca, ndahoya rũgoco rwaku rwamũkĩre. Ngĩgũthathaiya Mwathani, ndagũthaitha horeria ngoro yakwa. Thathaia Mwathani, rekei twambararie Mwathani. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũnene, ndagayanaga riri wake na mũndũ, na nĩ atũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. We nĩ Ngai na thĩinĩ wake gũtirĩ mehia. Ũtheru nĩguo ũthamakaga kũrĩ. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia. Rekei twambararie Mwathani ũyũ tũrehete this far. Guoko gwake nĩkuo kũrutĩte wĩra. Mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na mahinda, Ngai ũtwendagĩra maũndũ mega. Mũrĩithi witũ, Ngai ũrĩa ũtũheaga, Ngai ũrĩa ũtwĩciragia. Nĩtwagũthathaiya, tuonere twaiga we Ngai, we Ngai wema, we Ngai mũnene, we Ngai wakaga, mũtemi wa njĩra werũ-inĩ. Nĩtwagũthathaiya, twaigana we Ngai, hinya waku ndũngĩtarĩka, ũnene waku ndũngĩtarĩka. We Ngai ũtaringagwo itherũ, wĩtagwo kuuga na gwĩka. Nĩtwagũthathaiya. We worship you, Jesus. We honor you, Lord. You are the Jesus. Ambararia moko maku mwĩre Mwathani nĩ wagĩrĩire. Mwĩre tu nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai mũiguaga. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Jesu, nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya Mwathani. Gũtirĩ mũtheru tawe. We wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyamũkĩra, ũkĩndehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra, nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba. Ambararia moko maku, wambararia mũgambo waku mbere ya Ngai. Mũthitho wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ Mwathani ngĩkũrehera. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera. Amũkĩra igongona rĩakwa, igongona rĩa ngoro. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, rwĩmbo baba, baba ũkĩnjumĩte, rumĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera Mwathani. Amũkĩra, amũkĩra
mehia makwa mwathani iguira mehia makwa ruona mehia yone mweke mushe usho wa iguru wona mushari wakwa tagetekerire oduwera moyo wa mwana uge wendo waku ni munene wendo waku ni munene tumenye kore otari amukira igogona ya goro yakwa wendo waku ni munene tumenye kore otari amukira igogona ya goro wendo waku ni munene tumenye kore otari amukira igogona ya goro ya habari moko maku habari mugabo waku mbere ya Ngai ira tumwathani amukira igogona rya ngoro yakwa rucini rwa muthi amukira igogona rya kwa mwathani amukira mugabo wakwa rucini rwa muthi amukira meciria makwa rucini rwa muthi Ngai we Jehova wendo waku ni munene tugimenye kore otari kio twagutia twaguthathaiya mwathani ni twagutia we Ngai munene ndũngĩigananĩra kĩndũ ona kĩ we nĩwe ngũthathaiya Jesu name of Jesus twagũthathaiya mwathani twagũtĩĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu ina rĩtwa rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa ina rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩaku mwathani rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu rĩhonagia mĩrimũ yothe rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu
Abararia ritwa ria Ngai uyu utukinyiti ha tukinyete Ngai uri utumite tuone Sunday ya muisho wa mweri wa 5 niguo kwa Ngai kuhuthikite mitino no irekeka ikuo cirari kuo mogwati ni maingi no ritwa-ini ria Jesu nitukinyete ha tukinyete mwathani ni twaguthathaia ni twagutia ni twakwambararia ni twakugosha twiga ni kabaritwa ritwa ria kurikirite maritwa mothe tuhoete ritwa-ini riri Ngai ugatuhotanira tugukaire ritwa-ini riri ugatutoraniria mwathani tukuriragira ritwa-ini ria Jesu ugaturathima no gatwika wega we niwe Ngai we niwe wambararite niwe utugirite mwathani niwe uikarire giti gia thababa we nduhotagwo nduremagwo we mwathani nduri undu wambagiriria na ndurikie tondu hinya wothe wa kurikia ni waku Ngai wonaga kirikiriro kuma kiambiriria we niwe Jehova uri uturaga tene na tene mwathani ndungikarario ni mundu baba nduri hindi ungihitia ugi wothe ni waku no menyo wothe ni waku baba ni twagutia ni twakugathiriria Jehova nyoni cia riera-ini igikugatha ona ithuĩ Ngai tuitari-ini riu tugikugatha mwathani Jehova irima na njũĩ-ini cikionania ũmbi wa uria waciũmbire mwathani na ithuĩ noguo tureka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu turaiga nĩ kaba rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩrĩa rĩtukinyĩtie haha baba mwathani ciana citũ ũcirathimĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa na rĩtwa-ini rĩa Jesu mwathani ũgatuhe ũgima wa mwĩrĩ
kwiri we niwe Jehova twakinyitana nothe aria maraguthathaia na manaroho okuria mari theciothe Ngai wa kirikaniro twiga nikaba ritwa ria Jesu ritwa riria rikirite maritwa mothe we nduri mihianano we ndutuagwo Ngai ni andu we ona ndukuagwo gatwarwo handu mwathani Jehova we makiria moria tungitariria nikio twiga twikiungano-ini giki nikaba ritwa ria Jesu nikaba ritwa ria Jesu mwathani ni twagutia Jehova Ngai ni twaguthathaia Murungu wa Israeli ni twakwambararia twakunenehia twiga wewe Jehova wewe mwihoko wewe kirigiriro na we niwe uturaga muoyo ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotika ritwa riaku rirwambarara thiini wa ritwa ria Jesu munene wa ita we muthamaki we munene wa nene Baba ni twaguthathaia na ni twakuhe ugoci wapendwa Ngai ucio tuhete ritwa riri ni mutheru na ithuĩ tũrĩ andũ amehia tũrĩ andũ tũtakinyanagira kinya ciugo-inĩ citũ tũtiĩkaga ũrĩa tugaga ndũkĩhere mbere ya Jehova mũrũ na mwarĩ ithe witũ wĩtware mbere ya Ngai mehia makuo maumbũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani we wonaga ngoro citũ we ũmenyaga meciria maitũ ũkamenya matarania marĩa twĩ namo na maũndũ marĩa twĩkĩte mwathani Ngai witũ tũrekere ungumania wa mĩthemba yothe any corruption in our hearts in our lives oh God mwathani turekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tuiguĩre tha the wickedness in our thinking my God munene wa ita turekere reke thakame ya Jesu ĩtũtherie nĩgetha ũmũthĩ twĩ kanitha-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai witũ the last Sunday of May Ngai wa kĩrĩkanĩro wamũkĩra igongona ritũ kĩrĩa kĩngĩtũma Baba twaruta igongona rĩage gwĩtĩkĩrĩka we repent in the name of the Lord we repent in the name of the Lord Father we come with forgiveness we seek forgiveness thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai rekera thuri rekera atumia rekera airĩtu rekera anake rekera ciana mwathani tũrekere ithuothe Ngai nĩgetha kĩrĩa kĩngĩhĩngĩca mahoya maitũ mwathani gĩkorwo kĩeherete my Father and my God we come in repentance oh God we seek after your forgiveness the precious blood of the Lord mwathani tũiguĩre tha ndũkareke tũhotwo bara-inĩ ĩno ndũkareke tũhotwo maica-inĩ ndũkareke tũhotwo maũndũ marĩa twambĩrĩirie reke tũrĩ ona makĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu forgive us oh God forgive us Almighty forgive us oh God the sins of 5 months oh God Father we bow before you today seeking oh God forgiveness thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrekere mwathani tũrekere Jehova nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wapendwa rekei tũhere mehia kinya ma family tuhere mehia ma ciana citu tuhere mehia ma endwa itu we know our spouse is better na ni toi mehia maria mageragira no gukorwo na mbia ingi tuhuthagira ni toi kuria makoragwo marutite matirutaga ungahi-ini and so we participate ira mwathani Jehova rekera muthuri wakwa rekera mutumia wakwa kindu giothe mwathani kigikorwo gitukanite na mehia reke tuhere kinya mehia ma ciana twire Jehova thiini wa ritwa ria Jesu anything that contaminate the spirit my God and my Father I repent for my son I repent for my daughter I repent for my husband I repent for my wife oh God our Redeemer we even repent for our parents oh God we repent for our brothers and sisters on their behalf my God we seek repentance we seek forgiveness in the mighty name of the Lord turekere Baba turekere mwathani kigongona gia kanitha turekere Baba rekera kigongona mwathani kuri andu aku metukanĩtie toiguĩrĩre tha Baba uturekere Baba ndugatũrĩhie kũringana na mehia maitũ my God have mercy upon us today that from here you are blessing the people from here you are raising the dead from here Lord miracles are happening in the lives of your people tondu nĩ twerira tutherie na thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wapendwa rekei tuhere nĩ ũndũ wa bũrũri witũ we repent on behalf of our nation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩra mwathani rekera bũrũri ũyũ mehia mothe marĩa marathiĩ na mbere mwathani tũiguĩrĩre tha rekera our leaders mwathani maũndũ marĩa maragerera mĩario ya tũhũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ona kũngĩ makagweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ mwathani tũiguĩre tha Jehova Ngai bũrũri ũyũ ũhoi wa mĩhianano wĩkuo mwathani idolatry ĩkuo ona immorality nĩ nyingĩ Baba ona andũ mekuga gũtirĩ Ngai munene
waita tuiguire tha ona injustices iria cirathie na mbere mwathani turekere tuiguire tha ta bururi uhonie bururi uyu Jehova na wapendwa othe aria meja wa bururi aria marahoera mabururi mao me hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maya honia bururi wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iguĩra Kenya tha mwathani magongona ma ngoma marotoma magongona ma mĩhianano marokoma mũthamaki wa Isiraeli abararia kĩgongona gĩa kanitha kĩgongona kĩna muoyo kĩgongona kĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kanitha wa Jesu bũrũri-inĩ ũrekere mwathani raise a church that has no blemish in the mighty name of the Lord. Thank you for the ministers who are ministering in truth and the spirit. Thank you for the believers who are believing in truth and the spirit. Mwathani rogamia kĩgongona gĩa kanitha bũrũri-inĩ ũyũ baba kanitha ũtegwĩtukania kanitha ũtarĩ na maũthĩ kanitha wa Jesu kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrekere ta bũrũri no tũiguĩrĩre tha mwathani nĩguo twĩrirĩirie tuiguire tha tondu wende we Ngai witũ wapendwa omothe ni Sunday ya mwisho ya mieri 5 Ngai akoretwe mwihokeku na mbirira ti jihuru mathibitari ti maihuru jera ti jihuru na maundu maingi moru mari okuo but by the grace of God no agitwamuranitie na mwagaturathima ndukirore Ngai uria gwikire umucokerie ngatho umwire mwathani ni wega ciana citu gacirathima baba kinya magoka half term tondu we wi Ngai mwathani ukarathima wira wa moko maitu somebody thank the Lord because of your finances ira mwathani ni thank you mwathani ni undathimite mieri 5 Ngai akoretwe mwihokeku ira Jehova ni agirire in January my God you overcame for me in February the same in March my God dore hado digete oithiete otwaranite nani ukandugamiria muci ra ira mwathani amukire ugoci ni undu wa muci waku ira mwathani ni thengio akoretwe hamwe na family yako mukaria na mukanyua guoko kwa Ngai gukirutaga wira mwathani in April ni guoko gwaku mwathani guturathimite riu in May today is the last Sunday by the grace of God munene waitorogosho munene waitoro barara urotugira we muturathimi we mutuiguiri tha tukuhoyaga Ngai na ni ucokagia mahoya mwathani ni utwikire mwaka uyu twauneanire moko-ini maku no gitwira in the year 2022 a life of abundance a life from the hand of God will be our portion and to where we are the 5 months we have seen the abundance of the Lord the abundant life the abundant health the abundant marriage the abundant family the abundant victory Ngai wake kaniro we worship you we acknowledge it has taken the hand of the Lord for January to be a victory for February to be a victory for March to be a victory for May my God the 5 months receive all glory receive all worship mwathani ya mukiro goci gitio na kwa barara thank you nego tuiga muoyo thank you nego tuhotanira mitino ugatweheria listine yayo ritwa ryayo ria kuriro goco baba aganga na chawi na magogona ma ngoma makageria kugweta maritwa maitu na makahotwo thĩinĩ wa ritwa ria Jesu minyororo ekahotwe gatuango Ngai witu wi mwega ritwa ria kuriro goco ritwa ria kuriro tika ni twakuhe goci Ngai wa kirikaniro twarora thutha tukoiga niwe twarora thutha tukoiga ni Ngai ritwa ria kumathani riro goco mahoya tuhoete nduri wareka turwo ni hinya Ngai wa kirikaniro tutianagia na icoka tutianagia mwathani na mauthi maria mataragwo no uhotani nduri watira ritwa ria kuriro goco ritwa ria kuriro tika ritwa ria kuriro barara in the mighty name of the Lord receive our joy in celebration we acknowledge you our Father thank you for all the ladies thank you for all the men thank you for our children thank you for the fellowship on this altar thank you for every network thank you for everything Lord you have done in the 5 months we acknowledge you newe Ngai witu newe muthamaki wa thamaki na munene wanene ritwa ryaku rirogoco not to us but to you be all the glory splendor majesty worship ciothe Ngai witu ni ciaku niwe twatia na niwe twakumia na niwe twiga we Jehova urio turathimite na agatuiguira tha we niwe Ngai muturathimi na uturathimaga o uria ukwenda
tondu we niwe Jehova, we niwe muturathimi. Mieri 5 tuli andu arathimi, mieri 5 tuli makiria mahotani, mieri 5 Baba ni tuconorete ngoma na mahinya ma daimono. Ngai witu agitwarana na ithui na agiturathimaga. Kiamukire ugoci wa ngoro citu Ngai witu. Tuwe moko maitu na iguru twapararie ritwa ria Jesu. We have surrendered to this name. Na ritwa iniriri nirio rituhotanire rigatukinyia haha. Riu no tuthathairie Ngai witu tuge ritwa riaku Ngai, ritwa riaku rinya, ritwa riaku rinya, ritwa riaku rinya moike, ritwa riaku rinya moike, ritwa riaku rinya moike, ritwa riaku twibere-ini ya Ngai uyu wina hinya na wina uhoti, tondu ritwa riri ritithiritwo ni uhoti. Kuri maundu ureriragiria mekike within the 5 months matire marekika. No nyende gukumenyithania na Ngai uri ati thiko igiri ici tigarite no ahote gwika. Thiko ya mweri 30 na mweri 31 ono muthi mweri 29. Don't give up on God. Korwo ni andu marakwiraga ni megugutwara kuna, no uge matingihota gwika tondu no utaririre wone uhoti wa mundu hari ukinyite. No uhoti wa Ngai ndungihota kugereka na matuko tondu uria ngika na muthenya umwe no wikike na miaka 1000. Ndugitware thina ucio mbere ya Jehova, twara maundu macio riu mbere ya Ngai. Wire Mwathani munene wa Israeli, ndireriragiria ati ndigukorwo na mathina mathire thiini wa mieri ino 5 na mweri wa Mei ndahoete ndikaruge mweri wa 6 ndina mathire. Somebody pray about your debts. Ira Mwathani Jehova Ngai, githe tiwe utumaga mundu athondeke utonga, githe tiwe utemagira mundu njira, amwe itu matire na mawira. Ira Jehova Ngai wa kirikaniro utonya June tari na wira. My God, I refuse that my history encourage started in wira. Somebody pray for your appointment. Ira Mwathani Jehova Ngai, kuria wira wako ri ni ndirawita thiini wa ritwa ria Jesu, wete thiini wa roho. Ira Mwathani thiko igiri ni njiganu utume Ngai wa kirikaniro korwo ndina wira thiini wa ritwa ria Jesu. Ariria biashara yaku maybe ndikoretwo igika wega, miaririe riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Jehova Ngai we murathimi, we urathimaga wira wa moko maitu Baba. I am not lazy. Ndurathimaga guta Ngai wa kirikaniro ndirikiguta riu kirathime wira wa moko makwa, rathima effort ciakwa, ariria company yaku, ariria transaction ciayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ambiriria go claim thiini wa ritwa ria Jesu. Take over in the spirit that it will be manifested in the physical. Ira Jehova Ngai, mawira maria ndutaga mahano ambiriria kuoya cities, kuoya territories, kuoya nations. Ira Mwathani Jehova, give me favor before the authorities thiini wa ritwa ria Jesu, in the name of the Lord. Amwe ni ciana citu ciathomire na itire kundu ithiete maririe githomo kiu kiaririe thiini wa ritwa ria Jesu. Ririkana kirikaniro giaku na Ngai, where you covenanted, ni mwetikanirio ukihoera ciana icio, ukihoera wira ucio. Ira Jehova, wira wa moko makwa Ngai wa kirikaniro ndathimira. Ariria certificate ciaku, certificate imwe twana cigirira haha tukihoya
ugitikia Ngai. Ira Jehova, we are about to get to June. Remember me, oh God. You remembered Hannah and you cancelled the story about Penina. You remembered Abraham and you cancelled, oh God, the story about infertility. Todo wewe Jehovah, cancel my joblessness. Cancel, God, my God, cancel the rejection story. Then you are it wali Jesu. Amwe me then you are hiko shina ruo. Regana na ruo ro. Then you are it wali Jesu. Ela Jehovah me egedira. Ruo ro ake hiko ro shoke na duda. Then you are it wali Jesu. Ruo ro amelimo ro shoke na duda. Then you are it wali Jesu. Ruo ro adena ro shoke na duda. Then you are it wali Jesu. Kore merero ne kore hanyoba. Kore merero ne kore haroni. Kore merero ila mwadhani. Niye ne darega gokoama. Ne darega kore merero reke. Then you are it wali Jesu. My God and my Father, I pray in the spirit of all these people who are interceding and calling upon your name. May you grant their prayer. May you grant their desires. Then you are it wali Jesu. Then you are it wali Jesu. Aria metere ile kohika. Gai wakerekanero, I pray that you are aligning them with their partners. Then you are it wali Jesu. Gai wakerekanero da hoyo temejira. Da hoyo temejira. Report is ya madagitari about the cancer, about the arthritis, about the asthma, about diabetes, about the pressure, about pneumonia, about malaria. More than many more I pray in the name of the Lord, our healer, Jehovah Rapha. More than honia doa kugai wakirekaniro, honia doa ku Jehovah. Tua parali yoto tuge. Then you are it wali Jesu. Then you are it wali Jesu. Kohotuone daimono, kohotuone madhabahu marogi naganga. We cancel their powers. We bring down their authorities. Then you are it wali Jesu. We bind them here, bind them in heaven. My God and my Father, we lose our blessings. We lose our blessings here. Lose them from heaven. Lose them from heaven. Leke adoku magea mawira mega. Leke shikaro shia doku hiko shia irogame. Leke family irogame. The single parents, my God, encourage them. Lift them, my Father. Supply their needs in the name of Jehovah. Then you are it wali Jesu. Mashira me magotine. Hotanira doku baba. Hotanira doku modani. Then you are it wali Jesu. Gai wakerekanero. Aparalia doku no matuge. Then you are it wali Jesu. Any confusion from the demonic spirit, my God and my Father, we nullify their powers. We overcome their powers. Then you are it wali Jesu. Gai wakerekanero holidia doku Jehovah. Aparalia doku matuge. Then you are it wali Jesu. Jehovah, in the 2 days remaining, may you work out a miracle. Then you are it wali Jesu. Ambokera ishia mashianyu. Then you are it wali Jesu. Kia magiode kia megoda mierine tano. Kia mokera then you are it wali Jesu. Kia maragiode kia kehiko. Then you are mieriewe tano. Kia mokera then you are it wali Jesu. Kia magiode kia biashara. Kia magiode kia kipesa. Muro kia mokera then you are it wali Jesu. Mera kwerera fatarania kohikoka. Roshio na Tuesday. Our God and our Father, everything that was made for May, we refuse to postpone it to June. Then you are it wali Jesu. When you are it wali Jesu, we align with the Spirit. We align with the will of God in our lives. Then you are it wali Jesu. Jehovah Kai, apararia hudumeno, apararia menestreno, apararia kegogona gekevava, aduare ode menyi tilanetia nakeo. I declare in the name of the Lord, they are minus nothing as we enter June, my God. Toraikira gotari odo totigeti wa the 5 months. Then you are it wali Jesu. Our God and our Father, the Spirit of the Lord, work it out for us. Then you are it wali Jesu. Jehovah Kai, toiguere tha mwathani uturirikane ugiturathime tondu niwe mwihoko witu, hinya witu na kirigiriro gitu Ngai. Uteithio witu ni thiini waku, we Ngai uri uturaga muoyo. Wapendo watu ina ciana na iracoka cukuru rucio na ngimacoke after Madaraka Day, na nitukwenda gukomiti ciana citu kwi Ngai. Ni marathomire half term, magicoka the next half. Ngai witu oneke na ngoma ciothe ihotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu iria ithiaga igathoma na igacoka.
na ni join ni marato join haha nigetha tuhoe hamwe nao na tuhoe hamwe na aciari aria othe mena ciana iracoka after half time tuma commit kwi Ngai gutire muoyo wa mwana no mwe ukuoyo ni ngoma gutire hinya no mwe kuruta wira iguru ria ciana ici ati mage guthoma kana mage kurikia. God will work it out in the name of Jesus Christ. Kireke mageuke nigetha tuma commit kwi Ngai magicoka the next half ni arathime ni Ngai ni atungatire ni Ngai na meguoko-ini kwa Ngai tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni eguturingira ciama na ni egutema njira tondu anatema thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu. Shikoi Ngai waragiama shikainaina na daimono shigekoigwa ciothe ciunĩkaga ikiuga hinya waku nĩ mũingĩ ũgwati gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩataguo ngumo yaku no yerĩ igũrũ Tura tene na tene igoro na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragiama cikainaina ona ndaimono cigĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikiũra hinya waku nĩ mũingĩ ũgwati gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩata Moyaku no yerĩ igũrũ nĩgũtũra tene niĩ nĩngwĩhotha o kwĩhotha na moko-inĩ maku tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai o wĩ Ngai tũngĩtorio Kanyo shabe uteke tomote udera we moderu no ederi nekwehoda okwehoda muciari agikorwo mwana waku haha agikorwo mwana waku haha no nyende o tujoini oro haha turaturia maru ithuothe twi haha ciana na aciari tondu ni moi ni ithuĩ tumarihagira ni Ngai umarihagira twitikie Ngai atuhe school fees thiini wa ritwa ria Jesu atuhe kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu ithuothe tuguturia maru haha rekei ciana watoto wote tupige magoti mahali ulipo katika jina la Yesu. Tunataka kuomba pamoja na wazazi wetu ya kwamba Mungu atatutendea na Mungu atajionyesha katika jina la Yesu Kristo. When I want to pray, I have together, I close my eyes and then I start to pray. na tuombe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thank you nĩũndũ wa ciana ici Ngai wa kĩrĩkanĩro. Thank you Mwathani nĩ kũmatwara cukuru mweri mũgima na nuthu na wega waku Mwathani ũkamaigana na rĩu Mwathani ũkamahitha ta ũrĩa twamahoeire ati Mwathani aya tutigacokerio maojete tutigacokerio me under the influence of drugs kana Mwathani magite mahu aya Mwathani ũtũcokeirie ciana citũ ciĩngima na ciana citũ ciĩndathime. Ngai wa kĩrĩkanĩro ũkahitha mahinya ma aganga makaga ciana ici thĩinĩ wa thĩ wa kĩroho. Mwathani ciana citũ ũgacihitha kuma kũrĩ arĩa maiyaga ciana kidnappers, ciana citũ igathomaga na ikainũkaga ũkameherania na drug traffickers. Mwathani aya makaga gũkorwo mathũkĩtio nĩ mĩhadarati. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thank you Ngai nĩ kũhe aciari aya mbeca tũkahota gũtwara ciana cukuru nĩ twagũcokeria ngatho. Halfway the time my God we are before you registering thanksgiving tondũ nĩwe ũtwĩkĩire na nĩwe ũtũrathimĩire. Thank you nĩ macukuru mothe marĩa ciana citũ ithomagĩra. Thank you nĩ arimũ. Thank you Ngai nĩ means of transport na thank you Ngai nĩ gũtũcokeria ciana citũ marĩ agima na Mwathani
mwathani ukameka wega. Leo Ngai witu twi mbere-ini yaku Jehova, tondu mwathani megucoka cukuru after this mid break. Leo Ngai wa kirikaniro ndakuhoya ciana citu umathie mbere, ciana citu ucirathime, ciana citu ucitungie uthio waku Ngai, nigetha maroho maria mangi mavamiira utuku ukamakaja thiini wa ritwa ria Jesu, ugathukangia wira wothe wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Miturire ya ciana citu igatuika mirathime, ciana ici citu ciathie kirathi, mahingure meciria meke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ciana ici Jehova meka igerio, let them rise and shine thiini wa ritwa ria Jesu, tondu wewe Ngai mirimu iria tumaga ciana i miss lessons, mwathani mirimu iyo ni twamikaja, ni twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova. Mwathani ciana citu igicoka, aria mendagia dawa cia kulevya twamuhura no tumumu, mutikona ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Our children are surrounded, they are encamped by a hedge of angels thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. They even have a mark on their forehead ati aya ni agitire kinya ni thakame ya Jesu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Aya mwathani Jehova, they shall lead the flock thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciana citu mwathani aya ni arathime na ni arathime na ni arathime, na cio bia cia school fees baba, thahabu na fedha githiti ciaku baba, mwathani tuhe tumarihire na tumahe muturire mwega cukuru thiini wa ritwa ria Jesu. Muciari wothe wina fees arrears daria mwathani ni uramurihira, ni uramutemera njira baba, ni aracamania na aria maheanaga bia cia cukuru na ni araheo thiini wa ritwa ria Jesu. Opportunity yothe roimira ya muciari ni undu wa mwana wake, mwathani ndahoya that it will perfectly locate that parent thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha ciana citu ithome mwathani. Aciari aria no mara struggle na maundu mangi, hihi ni mirimo, hihi Ngai witu ni confusion ya muturire, for the sake of this children my God, I declare peace, I declare restoration of joy thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muciari ucio ndego struggle na murimu ringi, kinya mwana athome arikie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai ndukareke ciana ici ono mwatuike orphaned, mwathani aciari aya marathime, aciari aya matongorie Ngai, ona aciari aria moinite maru thiini wa Facebook live na thiini wa YouTube Jehova, urombarigiri wiratha uigwe ihoya riao, umakinyirie ihoya riri Ngai, ukirihingia thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Jehova Ngai twenyihia mbere yaku, twakwira niwe watuheire ciana na nowe mwathani ungitureithiria ciana kinya igatuika gikeno, tugokaga nyumba-ini yaku nao mari agima mathomete na makona mawira mena micii yao Ngai, na matikoima nyumba-ini yaku Ngai, twaina maru mbere yao kumonia ati tithwe tuthukumaga tukamarihira, kumonia ati kio turi nikio mathomaga na makaria na makanyua tuheagwo ni Ngai. Ndahoya muthamaki wa Israeli tweka mbere yaku Ngai, ngoro-ini ciao kurwe kikoguo, meciria-ini mao kurwo register koguo, ati kinya aciari ao mehokete Ngai na metikitie Ngai uria ngari Ngai wao thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ciana citu ni ndathime na ithwe tukiri arathime, na guthie the next half of this term mwathani ciana citu ni ndathime, na gutiri ugucererwo, gutiri ukwaga kuroka cukuru, tondu mwathani warekereria kirathimo kiao na gutiri kindu kingihingisha. Twahoya twitikitie ni weka, twahoya twitikitie ni ureka, na twahoya tugwetereire rucio na ripoti ni ati ciana citu ni ciacoka cukuru na ni twarehana ni iguthoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya ona twitikia. Hallelujah. Okay, let's clap to the Lord and appreciate even his provision and presence. Our God and our Father, we thank you and we bless you for our children. Thank you for them. Go ahead of them in school. Lead them, oh God, to perform and to do better. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twitikia. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you so much. Ciana citu mukirudi shule, Mungu awabariki. Tumewaombea ya kwamba mtakuwa na Mungu na mtafichwa na Mungu, na pia tutakuwa tunawaombea. How many are in boarding schools? Wangapi wako boarding school? Inua mkono kabisa ndio nikuombee ukiwa umeinua mkono. Mungu Baba, katika jina la Yesu, hawa wanafunzi wote wa shule la bweni, naomba Mungu ukawahifadhi na neema yako ikawatoshe. I pray that they will not suffer homesick ama chochote ambacho kitaweza kuingilia masomo yao. May they receive the grace even to study and excel. In Jesus' name we pray. Amen. Wangapi wako form 4 na class 8? The candidates of this year.
Tuinue mkono vizuri ni waombe. Father, in the name of Jesus, bless all these candidates in their year and in their first term, that they will excel all the way until the final exam, and they shall do well. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mungu wabariki sana. How many are in the universities? Na wamejiunga nasi, them that are in the university. Hatuko hapa. We thank God. Hao bado hawajafunga, wao najua wanafunga kuanzia next month. Wata break for their long holiday, na pia tunawaombea wakiwa kule. Tumeongezeka na mwalimu. Asante sana Mr. Gikonyo. Najua utakuwa na wakati mzuri katika kufunza, and thank you so much. Let's appreciate huyu mwalimu. Thank you so much. Na walimu wetu wote, situinue mkono hivi ni wabarikishe all the teachers. Mungu Baba, katika jina la Yesu, walimu wote wa watoto hawa wamejitolea miaka hii yote, wainue na uwajalie na uwanemeshe, na Mungu wetu wakapate kibali katika maisha yao na hata katika kufunza hawa watoto. Wahifadhi, wakaone baraka, na pia wakaone maisha mazuri ya watoto ambao waliwaongoza katika Kristo. In Jesus' name we bless the teachers. Amen. Amen. Mungu wabariki sana. Tunaweza sasa elekea madarasani mwetu, na neema iwatoshe. And you are all beautiful. You look awesome, and I can see the future in your eyes, in your ears, in your heads, in your everything. Mungu wabariki sana hata mkirudi mashule, na pia sahi mkienda darasani. God bless you so much. We can live by the grace of God. Worship him. Have it all. Thank you. Mwathani arogocwo. Nigira turugame ithuothe. Najua ni mukurathimwo ni Ngai. Amen. Tusimame sisi wote juu kwa miguu. Amen. Amen. Tuge ni udathimite Ngai muheani. Nijui ni kurathimwo ni Ngai. Uri Jesu ruhi rwega. Haya makofi mazuri ya juu. Haya twende namna hii sasa. Pole pole tu hivi. Inua mkono mmoja juu. Eko wale ni udathimite Ngai. Wewe muheani wa oma. Udathimite Ngai muheani. Udathimite dimurathime toine. Yesu jamani. Ni udathimite Ngai muheani. Ni udathimite dimurathime toine. Ni udathimite muheani. Yadu maraina de nafava inagade muradime adoni ujekita wega muradime. Yadu maraina de nafava inagade
ujeketa wega Ngai ndimurathime tuine Gai ni muradhime Reria doma reina mathena Ninaga de muradhime Todone ujekete wega Gai ni muradhime Tuge Bwana asifiwe. Nigana marathimetwo ni Ngai. Ni kuri undu uria andu maroraga irathimo. No gukorwo wi muoyo na ugima wa mwiri. Kiu ni kirathimo kinene. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate mwathani witu. Tondu ni aturathimite na ni okite na ithue kuma January. Na rume ni guthire rathira ugoci wothe ucokerere mwathani. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much. Our ushers, our media, the protocol. God bless you. Ni tondu wa guthura kuhuthika ni Ngai. Bwana asifiwe. Na ari othe marutaga wira wa Ngai meohithanetie nake. Paulo atwiraga tituhu ni kuri Ngai urihaga. Bwana asifiwe. Ugo ikarete hau thĩ nĩ wega ũkĩũragia atĩrĩ rĩu niĩ rĩ hũthĩkaga atĩa nĩ Ngai. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa hetwo nĩ Ngai rĩ nĩ ndĩkĩrutithagia wĩra. Bwana asifiwe. Tondũ irathimo nĩ kĩ tũrĩhagwo wĩra ũrĩa tũrutaga. Bwana asifiwe. Rĩu ũrutagĩra Ngai wĩra atĩa. Mwathani ũteithie na twĩguũrĩrie kũmenya atĩ ithuothe nĩ tũrĩ na iheo kĩrĩa tũbatarĩte nĩ gũcirutithagia wĩra. Bwana asifiwe. Paulo akĩra kanitha wa Filipi ikaragai mukenete ni undu wa mwathani ona ringi ngumwira muikarage mukenete. Bwana asifiwe. Tero cio ngene ya Filipi 4:4 uikarage ukenete ni undu wa mwathani hindi cio. Kugukio kia Ngai gigiuka githithi kiu giaku ndugetekiria gugithukia nitiguo. Let the joy of the Lord be your strength this morning. Bwana asifiwe. Reke o receive kigo kia Ngai na gikeno tondu wakirakara mani ugucunga na ndungata ya Ngai yaharirikite all that time ni undu wa ngoro yaku ni undu wa muturiro. Kira cio ngi maitikira guikara ukenete no he pastor ya smile ndukihe smile ndukihe smile tikira kuhe smile. Mwathani aromurathima ni tondu wa gwitikira guka thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Aria muraturumira online turoiga the joy of the Lord is our strength na turenda ku receive kigo kia Ngai na gikeno guo tugo tukumuhoera mwitikire kwamukira kigo kia Ngai ngoro cianyu ciina gikeno na wetikira kugia na gikeno ukireceive kigo kia Ngai no muhaka gikithie wendo wake muturire-ini waku. Be positive to the word of God. Bwana asifiwe. Be always positive to the word of God. When you are positive, you receive it, you run with it. Yako rebuke, allow the Spirit to rebuke you. Yako thomithia, allow the Spirit to teach you. Bwana asifiwe. Na Ngai ni aguturathima tukigwa kigo kia Ngai kugerera kuri ndungata yake. Une ngwenda to welcome our pastor, our senior pastor. Karibu sana. Ugiuka gutwariria uria mwathani akuhaririirie na ni njui ni uharirikite. Reke tuhoe. Mwathani we Ngai wama na we Ngai mwihokeku na nitwagutia na nitwagutambura tondu wi mwega. Thank you ni toro nitukenete muno ukorwo thiini wa nyumba-ini yaku
na nĩ tũrathimĩkĩte nĩwe mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa. Rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya awa nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kũgerera kũrĩ ndungata yaku. Mwathani ndahoya ũharĩrie ngoro citũ, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩgĩũka kĩgĩe na handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ na mũno ngoro-inĩ citũ Mwathani, tondũ nĩ tũgwetereire, nĩ tũkwenda kũũmĩrĩrio, gũcenjio na kũrutwo nĩ kiugo gĩaku kũgerera kũrĩ ndungata yaku. Rĩu arĩria maroho maitũ na ũhũthĩre ndungata yaku na wĩgocithie na ithuĩ Mwathani, na kiugo gĩaku ndahoya o rĩngĩ Baba Mwathani kĩrorutithia wĩra wakĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu tũrathime na waria na ithuĩ, nĩ twetereire awa kwarĩrio nĩwe mĩaraho ya ũmũthĩ ũkĩhũthĩra ndungata yaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na tweterera kwarĩrio nĩwe Mwathani. Amen. Karibu mchungaji. Asante. No tuikare thĩ kanitha. Okay, to appreciate Pastor Leah. Thank you so much. Na tusoke to appreciate our wonderful blessed worshipers. Okay, to appreciate, thank you so much. Soka or appreciate your neighbor. Ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩũka nyũmba ya Ngai. Thank you so much. Nĩngũmũgeithia ithuothe na ngeithia wendo wa Mwathani. Shalom. Praise the name of the Lord. Nĩnyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyĩria tha ciake, na agathura atĩ ũmũthĩ nĩ ngũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha tũciriki hamwe tũrĩ arathime na tũiguĩkĩire tha nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ Sunday ya mũico wa May. Ngai atũrehete 5 months tũkahotana, na rĩu twĩ thĩinĩ wa mweri ũngĩ ũrĩa twetereire na only 2 days tũtonye June. Ũguo nĩ tũragoca Ngai tondũ no kũgeria nĩ warm up, nĩ gwĩtayarisha tũretayarisha so that tũhote gũkorwo twĩ na ihinda rĩega thĩinĩ wa mweri wetandatũ by the grace of God. Na nĩ Mwathani nĩ akoretwo atũgereirie rũgendo rũrathime thĩinĩ wa mweri ũyũ wa May, agĩtũruta ũhoro wa Roho Mũtheru, agĩtũruta ũhoro wa ũrĩa tũbatiĩ kũmenya na gũtaũka ũhoro wa Roho wa Ngai. And let me say this to us. Nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kwagagia na gũtũgũgia mũndũ mũũgĩ. Moigaga mujinga akierevuka, mwerevu yuma shakani. Ati mũndũ ũrĩa ũtoĩ rĩrĩa akamenya ũrĩa ũĩ, ũyũ ũtoĩ amenye ati atũrĩte agirĩtio kana atwarĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ akeĩtĩria kwĩrĩhanĩria na nĩ agoka na njĩra ĩngĩ nena nene. Ũguo rĩ, ũgĩ, knowledge, moigaga it is power, ũhoti wa gũtaũka na kũmenya ũhoro. And so many people, andũ aingĩ matikoretwo mena ũgĩ. And I used it last Sunday ngiuga ati ona ateti matũraga ũteti-inĩ nĩ ũndũ wa atĩ tũtiũĩ. Ũguo rĩ, maroka gũtũhe ng'ano nyingĩ mĩaka 5 tũtiũĩ kũrĩa matũraga, no nĩ marenda matũhe ng'ano ingĩ tondũ tũtiũĩ. Mũndũ mũkĩgu nĩ mũkĩgu, kĩrimũ kĩongaga nyina ĩkĩte atĩa? Ĩni nĩguo Gĩkũyũ kiugaga atĩ kĩrimũ kĩongaga nyina ĩ mũkuũ. Warĩkia kuma ũrimũ-inĩ ũmenyeri, wakati utaelewa, mũndũ nĩguo oimaga njera, ũkoima thĩinĩ wa kũrĩa wohetwo macegera, ũkeinainia, ũkarũgama ũkadeclare this is who I am. Praise the name of the Lord. Na korwo tuohoka kĩroho-inĩ rĩ, Ngai atu set free, na Ngai ndaratu set free na kĩama, apana. Ĩyo ti ĩrĩa wĩragwo atĩ receive. Ona ũngĩtuĩria andũ arĩa managwa, nĩ andũ igana managũithio, aria matondũ rĩu gũkũ ndũkĩgwaga nĩ watigire. How many have been epilepsized spiritually? Wamekuwa kipabad in the kirohos. Andũ arĩa managũithio, ona Sunday no wendaga kũgwa, isn't it? Handũ gwere mwere iganu ũtũraga na magwa ta 40, isn't it? Twathiĩ crusade ũkaringa thĩ, twathiĩ ngwatanĩro ya nyũmba ũgatheca thĩ, tuoka gũkũ kwa voice of God ũgatheca thĩ rĩngĩ, twathiĩ handũ hangĩ hena kĩũndũ kĩguo kĩa mwaki wa Ngai ũcio thĩ.
Ukarigwo atiriri kota kiohokaga. Praise God. Inyu ni muigwire Lazaro ahoerwo maita meri. Ona tutakio kinyo horo wa mathiko make. Isn't it? Na nitwe ni akuire ria keri. Because when you meet the Lord, it is not just a miracle, but it is a life-changing influence that you partake. Praise God. Tutitoraga sukuru, gutire mundu cokaga primary, gutire mundu cokaga high, gutire mundu cokaga university, ati okirathi kiria wari ugacoka. Ona aria macokagira rimwe riega. Isn't it? So that you acquire the knowledge that will propel you to the next level. But then you are hori tutoraga tucokagira all the same. Why? Somebody is fooling someone. You can fool some people sometime, but you can never fool all the people all the time. Ogwo niguo turaruto ni kiugo kia Ngai. Why we are getting the knowledge is to stop the foolishness, is to make sure that the cycle ya maundu maria tuturaga tuthiuruka na tutimataukaga muno ri riu tumatauke uhote kurugama na ko declare I know who I am and whose I am. Praise the name of the Lord. Riu wita ukomenya atiriri ni oi wewe o oria ndaririe muthenya ucio wa Sunday ngiuga warikia kumenya you are a citizen of Kenya na wena right ciaku ri uthi ukoragwo na wiyathi wamenya right ciaku wamenya uria ubatie guikara ndukoragwo na thina ungi ndutindago kibahatisha kurora kana apana. You are not guessing your life, you are sure. Praise the name of the Lord. Wena ma lume ori nio Jesu igire mwamenya ma nikamukora okoboine. Praise God. Because there is a slavery of a kind, the mental slavery, intellectual slavery. Ogakoragwo you don't understand things. No abiliria gutauka. Otonyaga nyumba teno ya Ngai. Tondu ni utaukite maundu okaigua ria Ngai arenda kuga. Praise the name of the Lord. Ndocaragereria no tukuruka we confused. Wathie kundu kungiona kuo, you have a purpose. Nikiugirire ku okamukira roho wa Ngai. Nikio tuhetwo ni Ngai tumutauke. Na muthenya wa mothi ndira turekererie ohoro wa roho wa Ngai ri wira wake ri ukoragwo ri uriku. Na ni tuthomete for the past 2 Sundays ohoro wa the functions of the Holy Spirit. No njurie kiuria iki njurie atiriri. Andu aria othe twikaga biashara ri gwi kindu gitagwo return on investment. Na return on investment ni kuga atiriri ukiruta wira uyu ri ni ukoragwo wetereire gukorwo na faida eno. Ukiambiriria wira uyu ri kana ukiambiriria project eno ri ni ukoragwo wikite mathabu maku wega ukona ni ndingihota kuigirira milioni 100 kwa biashara eno tondu ona ndingithi miaka 5 na ndingicokia. Ogwo ukarora ugeka mathabu maku wega, return on investment. Now kiuria giakwa ni atiriri, when God has invested the Holy Spirit in our lives, Ngai toge muoya ta muhuri biashara ri tuge atiriri Ngai akohonoketie agacoka agagwikira roho mutheru. Na ni turorete roho mutheru no na riu turarora wira wa roho mutheru thini wa miturire itu. What is going on in the mind of God about the return on investment? Ngai ara expect K agikorwo ni I invested such heavily na Holy Spirit, what does he expect me to give back? Who am I? Thini wako ihokerwo investment ya muthemba ucio ri nikigietereirwo. No ngirora kambuni iria ciekaga wega ndigotira ngicigweta tondu ndiracimaketera. Kambuni teno ya kwaria ya communication ino ya rangi wa green, kambuni iyo igiaga na faida wa billions. No ngirora investment yao tathie every village mano ugukora kavan kabradetwo kena gikero gakiro ndu horo wa 4G gakiurura na kuu thini ukariga gwatiriri
na gũkũ thĩinĩ tũcagi-inĩ rĩ, ngari ĩno nĩ ĩrĩhĩte na ĩkarĩha ndereba na ĩkarĩha kinya investment ĩno. They have done their math so well. At the end of their financial year, make declare the profit. Ogathikĩrĩrio kaigua kinya government irabatara kwaki nao tondũ nĩo maradetermine economy gathiĩ kũrũcio. Now, from God, how is the return on investment? Kana nĩ gũte? Tara ũrĩa mũriganĩtio mũrĩa ni kute ama ni mauzo. Ngai akũrora ũguo ikarĩte kanitha ũguo rĩ, arona return on investment ehana atĩa? Thĩinĩ wa ũtungata waku rĩ, how is God seeing you? Kanitha-inĩ to gũkorwo ũingĩraga ũgaikara thĩ ũkarĩrio ta officer mwega ũgacoka ũgokĩra ũkagũtha nguo kana ũkagucia mũbuto wega ũkarora raia ũkoima. Ngai akerorera return on investment hau hatirĩ kĩndũ. No gũkorwo akũhete iheo cia Roho Mũtheru wĩ mũini ũingĩrire wakira kiũguo gĩtĩ-inĩ werorera wathiũrũrũka na tondũ ũgwĩ thayũ nona kinya kwĩna tũbani tũrarehe karĩera ũngĩkorwo ira ũrarĩ na toro mũru ndũnakoma wega ũkeigĩrĩra o haha Ngai akerorera 200 ciĩ toro ukirete ki rwĩmbo harũkabaca ukona no andũ arĩa ugacoka gokĩra wega ungana ndarĩria mũndũ ũru no yarevi moragia mũndũ nenumete mũno ukarora andũ gũkũ ugatũrora ũgatunyuithia maitho ugacoka ũkoimagara ugakũra igũrũ rĩkerorera ma investment ya have a million ĩgĩtembe ũguo ndũremenya milioni umuthi ũngĩthecwo milioni 500 mũhuko amushua kũrĩ andũ matangĩinũka gũkũ twambe twĩtie thigari nĩ ũndũ wa security ya bia irio kuĩte. How about now the investment that God has done on you? You showed up in the vineyard. What did you do? Watonya mũgũnda rĩ wĩkire atĩa? Kũrĩ atumia nderagwo ndore nĩ mũthee witũ arĩ former military na nĩ aheanaga ibarũa mũciĩ. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ mũgũnda wake warĩ kĩhurũrũka handũ na mwena ũyũ nĩ kwarĩ na mĩtĩ mũtitũ. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ arĩ mũgumu mũno mũthee witũ arĩ na thĩna wa mbeca na ti kũgĩa mbia nĩ ta kĩrĩa kĩũndũ kĩho kũingĩrwo nĩ mbeca hakiri-inĩ atĩ mathabu maku mothe wĩkaga na kĩ kinya ũkĩhotha wambaga kũhũra mathabu rĩu mũthee witũ arĩ in fact mũthee witũ arĩ very funny ndiahurũkire rĩu ndarĩ ũndũ angĩnjĩka nĩ ndĩmwĩraga ũguo rĩu nĩkĩo heanaga ndeto ciake atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa mũritũhagĩra agoka Januari akaruta ciringi 500 ũgeciria aruta cia Januari 5 agakwĩra nĩ mĩeri 10 ya mwaka ũrĩkũ na tondũ kũu twathomaga kwarĩ bahasha yarĩ Januari kinya December rĩu akaihũrio to 50 mũthee witũ anaga mbere atũraga kinya May atarĩ Januari akaruta cia May nĩ mathĩna rĩu mũtigakĩnjũrie maũndũ mangĩ tondũ ndarĩ kũndũ wathire ndũngĩraga Ngai atĩ ũcoke ũkorwo nawe ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩu akĩnjĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona mũikarĩte ũguo ndĩmũhe cia mũthee isn't it nyinyi akĩnjĩraga atĩrĩrĩ tondũ mwena ũyũ wa kĩrĩma-inĩ hena mĩtĩ-rĩ ndĩthece mũtĩ igũrũ niĩ ngetheca mũtĩ igũrũ andũ makĩrĩma-rĩ ngona nũ ũrarũgama mũno acio mararũgama mũno ngamwĩra tondũ mathiaga na raini ũguo rĩrĩa mũrarĩmĩra hihi waru kana mboco iria cithiaga na raini ngamwĩra namba 4 hĩndĩ ĩyo mekũingĩrĩte wĩra thaa 2 na mabatiĩ kumĩra thaa 6 hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4:30 akameta ithe ndakĩrĩ military hakĩrĩ ũndũ angĩtigĩra akamwĩta akamwĩra niĩ ndingĩkũrĩha kũrũgama inũka akorio ma David na nĩmĩte matha inũka kũra inũka tondũ ararora aramarĩha ciringi 10 naya nĩ ũyũ atinda tekũmbwo rĩu baba iga atĩrĩrĩ ndingĩrĩha mũndũ ũrombwo nĩ nyoni mũtwe na niĩ ti mĩtĩ ngũrũgamagia ya itara cia nyoni
Leu taroro ya muriganetio mure obetwo taroro ya muriganetio murie wina itara cigana kuma riria wokire kwa Ngai uri wone ko kirima kwa Ngai kana uturaga wihandite oguo na guikarira homa uria twaika Ngai aturora spiritually what ni berere ko umiritie kwa Ngai taukorwo andikite andu ta Kinyanjui me muti iguru marakororo na bainya hatire wera na yokagiria kungiokire uinoka thie riu turetia mahoya Jehova shuka wapi arashukira aria kinya mugongo ni uturire ni kuruta wira ki mugunda no korwo wi muini wi muhoi wi mumaniriria wi muruti wa wira wa Ngai but in the vineyard what are you doing with the heavy investment that God has done in our lives? Praise God. Ogwo we oria terere return on investment. Who am I in the kingdom? Who am I in the kingdom? Nigetha tukirikia urutani uyu ni ukoinuka carry home return on investment. Who am I? Praise God. Undu uria turakiuga wa mugwanja ni atiriri the Holy Spirit is a seal in the lives of believers. Investment ire Ngai ekete ya roho wa Ngai wira wa roho wa Ngai thiini wa miturire ituri ni ati roho wa Ngai ni muhuri thiini wa miturire ya andu. The seal ni kuga atiriri ogioka guku na basari form ni nyonete andu aingi maguka kunjira ndimaihuririe basari forms. Basari icio cikoragwo na logo, cikoragwo na muhuri haria iguru wa kuonania eroimako akorwo ni ya CDF kana eroima thiini wa another organization ina muhuri wa kuga form wino pastoral dira nayo ni yakuna. Title deed cia migunda ikoragwo na muhuri mutune haria thi cia guku Kenya cionanagia ati yo ni document ya bururi uyu na ni title ya bururi uyu. Riu oka wabici ingetua gukwandikira marua ngwandikagira ona letterhead ya kanitha uyu ngacoka ngakuhurira muhuri niguo seal wakuga atiriri mundu uria ungithie afatare kuria kiuria form iyo yumite guku afatie go contact the owner of the document na ownership ironanio ni the seal. Muhuri ucio uhuritwo hau niguo wonanagia property yo ni yako na ni yao. Roho wa Ngai akoragwo muhuri ucio mundu wothe muhonoku. Efeso 1 na muhari wa 13 Ephesians 1 na verse 13 igatwira atiriri inyue ona inyue ni mwatuikire andu a Ngai riria mwaiguire uhoro uria wa ma ogwo uhoro uria mwega wa uhonokio wanyu ningi ni mwetikirie Kristo nake Ngai akimuhura muhuri wa kurugamagirira ati muri ake na njira iyo ya kumuhe roho mutheru uria amwiriire. Ni mwetikirire uhoro uria wama mwawitikira mugituika adopted mugituika included into the family of God na andu aria othe me thiini wa family ya Ngai ri ni mari ruoro ngimuhura muhuri na roho mutheru wa kuonanagia there is no confusion of whose you are. Praise God. Tukihorwo muhuri roho mutheru ri aikaraga ngoro-ini citu muhuri gutire mundu ungicaria Pastor Kinyanjui witikio wake ohana atia kinya kwa ngoma in the spiritual realm. The demons have no confusion who I am because inside my spirit there is the stamp I belong to God. Praise God. Riria turathie kuhoya ri gutire na confusion twi mbere-ini ya Ngai turi ao kana turi a muci ucio tondu twina muhuri wa roho wa Ngai ate ithui turi a uthamaki wa Ngai.
Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtirĩ agũtũgũga tũgĩcaragia identity. Our identification has no confusion whatsoever. Tondũ mũhũri tũrĩ ahũre atĩ ithuĩ tũrĩ agũgatũra tene na tene. Praise God. Roho wa Ngai hatirĩ confusion. Na nĩkĩo wonaga kinya rĩrĩa gwakuo, rĩrĩa andũ makua ona korwo andũ aingĩ matiũĩ ũhoro ũyũ na nĩ magĩtũ confusaga, no mũthenya wa Mwathani ndũgakorwo na confusion. Twathiĩ mathiko-inĩ, kĩndũ kĩa mũico gwĩkĩrwo nĩ mũtharaba. Mũtharaba ugaga atĩrĩrĩ, ona nguĩte haha rĩ, I belong to the kingdom of the cross. Praise God. Ati ona nguĩte rĩ, niĩ ndĩ wa ũthamaki. In fact, if wĩkĩragwo we wa kwĩra thĩ atĩrĩrĩ, mũtigatũcarie haha nĩ tũrainũkire. Praise the name of the Lord. We left. We do not belong here. Mũtharaba no kuonania we were here. The Holy Spirit has sealed us. Roho Mũtheru akoragwo wa kuonania we are God's property and our citizenship is not here. It is in another land. That is our country. Praise the name of the Lord. No teithio witũ nĩkĩo tũhoyaga tondũ ndumaga gũkũ. Nĩkĩo maandĩko matũkanagia kũinamĩrĩra mũndũ wa thĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ na agaikara amwĩhĩkũgĩte. Praise the name of the Lord. Tondũ ũteithio witũ ti wa gũkũ, ũteithio witũ umaga kwa Ngai kũrĩa ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũcio. Praise the name of the Lord. Nikio tuthomaga Bible. Tugatiga guthoma the tales of Wamugumo. Tugatiga guthoma ngano iria ciaganagwo ni acũcũ, kuria riũa rĩoimire, kuria mwaki woimire, kuria andũ moimire. Tugatiga guthoma icio because we don't belong here. We know our Lord and we have the Bible. Praise the name of the Lord. Tukaga kwehoka mahinya mathi because we don't belong here. Oteithio wito nikio rimwe tuhoyaga mahoya mangĩ crazy. Rimwe tugetikia maundu mangĩ andu maturora uguo makoiga giture murotaga kinya magatwira you are daydreaming. No muthenya umwe tukamona magĩũka kuga ngwenda Ngai waku. Praise the name of the Lord. Because we have a country that we belong to. We are citizens of that nation and we are supplied from there, not from here. Praise the name of the Lord. Tadhi American Embassy here in Kenya. Tadhi Kenya Canadian High Commission here in Kenya. Kana any other High Commission office or Embassy office. Ogokora Kenya taite no ena rori rwa ruraya. Okore Kenya gĩtambaya ta gĩkĩ kina brand ya ruraya. Okore ipandite no ciothe nĩ ironania these are things from abroad, from the nation of the ambassador. Praise the name of the Lord. Aikaraga akiaria ona ngiona security yake ina thina ndabaga kuhurira security apparatus cia guku abaga gwitana mucie akoiga I'm making a call to the Ministry of the Interior of Kenya na nego ngihura thimu no mukorwo muwe ni ndiraria na minister wa security akoragwo ambite gwathana mbere bururi wao. Constant communication with your country because you don't belong here. Praise the name of the Lord. Na kiria gitumaga meke oguo, it's because in a foreign land you cannot trust anybody. Doe ruga ciao, doe mara karamekaga atia na doe rocio makani na bururi wao atia. Ogwe ikaraga erede na bururi wao. We have a seal that shows we don't belong here. We belong to the nation of our Father. Praise the name of the Lord. Ogwo mwitikia wothe ri arabatara gukorwo akimenya ni ndire wa guku. Tigaga kumaka riria wathie handu wahoya kindu waimwo ufatie kuimwo tondu nduri wako wariria mundu akunyarara tiga thina mutiri akumwe. Praise the name of the Lord. Agwitikira ukamenya ndagwitikirite oro uguo gwathanitwo kuma iguru. Hey, praise the name of the Lord. Wathanitwo kuma iguru. Security iria ciothe ambassador maheagwo cikoragwo ciatha ti privilege ti favor mekagwo. Apana, they are rightfully where they are. Na kiria turamahe it can be supplied better from their nation. Yekara turatwarana. Ithuĩ tũtiri ya gũkũ. Ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũngĩ.
no ni undu wohoti uria twi naguo ri tuturaga kia hinya. Embassy itingitura gukia hinya, no ithue tuturaga gukia kia hinya tondu tutire aikari na atori agoko. We are foreigners, sojourners, pilgrims, we are passers-by. Niguo maandiko matwitaga ati turi agendi na hituki turorete bururi witu. Praise the name of the Lord. Wamenya oguo ukagia na hinya ati wi guku kia hinya na we uka make sure communication wise uko chonjo. Praise the name of the Lord. Nigetha ogero taru bururi uyu ndoraga hindi ingi tukirwo taru ne ndironire the DCI akiruta report ati hena mikora eri ehithuritio ni thirikari ya Ruraya. Mikora eri irendia ndawa cia kurefia na miguongo ya njogu na ni yurite na mararuta milioni nyingi muno urio kumaneana. Hidio marugamanite na ambassador na DCI haha akiruta report ya security. Todo mwena wa ambassador, security intelligence is so sharp and high. At any uniform, the country, because these two guys, these two terrorist thieves, ne Kenyans, ogwore aya neo marata bora mena korea ate mikoreo ogwore tukiuma na gwito intelligence ya gwito eigoro ya gukuthi tikantora twarana andu agai agikorwo Ruraya rwino hoti wagufumbura kinya mikora iguko ni undu wa interest yao ni the ambassador office here. Kiu nikio kiratuma matuike concerned na security ifururi witore. The interest God has on you is so much that you must bear a seal. Nigetha monetagwo ni iguru. Praise the name of the Lord. Wahio kagishagi giake noguo CCTV ya Ngai ekomurikete oguo to supply you and also to fight your battles. Praise the name of the Lord. Muganga agithie gukugweta oguo siru ugasenso ni detector. Hey, praise the name of the Lord. Okihetukira kondo oguo makifanga guguvamiira detector ire rirete mwena ore ogi na waringo bulletproof. Oguo marageria goikia no ndungihutio ona nikanya mukoigwa ukaringo oguo na ni rithathi wa rodathi. Praise the name of the Lord. Because you are the surveillance of heaven. You bear the seal that hey, praise the name of the Lord. We wa Ngai na odogifagirwo ni agaga macamania igana mende gukuraga. As long as heaven can locate you, they are doing nothing. Praise the name of the Lord. Onogiokirwo ni thoshigana. As long as the seal can locate you, praise the name of the Lord. We sealed. Gutire kindu kingikweheria. Tondu kuria guothi urathie, you are located. And you are being supplied with whatever you require for your safety. Praise the name of the Lord. Na nekio tutetigagira ganga. Tutingetigira kinya tungauro tugioya na moko guo thumu watu ndogetunina. Because we are under the security of God. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tutiri aria makuaga ati ni werwo ati we ona ndokonina mwaka uyu. Ni kurora no akwariria. Okamuria by the way waku. Toro no korosio no wakoria gukuagwo nikio aragutisha na gikuo wewe wakoria gutakuagwo na ona woima mwiri-ini uyu tigukua ni guthamira kungi ihinda ria Ngai ria kinya. Receive the power of the seal, the knowledge that you are sealed na gutire mundu ungikanja oguo in Jesus precious name. Turi na seal ithuĩ turi a Ngai. Oguo githie na njira tigaga kuigua ta we wiki. Todo maheni mamwe saitani atwendageria ni ati you are alone nigetha agu confuse otuike lonely nigetha watuika lonely wambiririe gucariria andu athi kunyitana nao nigetha ocenjie kuri orutaga hinya wambiririe kwihoka hinya kirumi gigukinyire handu ha kirathimo ni ukamurora uguo kamura all right. Praise the name of the Lord. Tarora murigane utio muri ukororide. When narori, do you bear the seal? Is it there? Nikio thia go gatonya kundu tamba. Taro nie ne ndoga maga. Lege na lege bai ne ci haha nene muno. Ukona mundu igatiri pastor kwena oru na ndajoi. Pastor kwena oru. Garigo yo wamenya atia. Kumbe ne seal arakimiona. Gethie kuruga ni arigo pastor we nduhehaga niki maundu maya niki haha
ona wathie ona ringi ni uthia guikara handu haria andu maracukana ukaigua makira ukamoria kamwagikira itondu ni maraigua nduri wako gwi kindu kigeni giatonya a foreign body is around no ungigatonya handu igue gutindo ndo wagaruruka either nduri seal kana efedete igakura kinya detector ndirameigua toro ndirutaga wira. We have the seal who is the Holy Spirit. Twina rori gutire na confusion whether you die in Somalia or you die in Iraq or you die in Iran kana kwire Kenya kana kuria konge maigoro retigagute. You can be located. You will end up eternally in the eternal kingdom. Praise the name of the Lord. Ni oyo kuikaraga kanyumba kau karumwe mwe ko waikirio mathina mare ko Saudi ko US ko India andu mathiete gukuheo matibabu we kanyumba kau kinya kamurimo. God can still locate you and your healing, your supply will arrive at the appointed time. Todo gutire kindu kingiogomia supply na location yaku kuma bururi witu ciatha no cigugukora ku. Praise the name of the Lord. Totikae korwo ni hinya, we bear the seal. The eighth thing ni ati roho wa Ngai, he helps in a Christian's weakness and intercedes for them. Roho wa Ngai ni atuteithagia tuorwo ni hinya na agacoka agatuthaithanagirira. Thĩinĩ wa Roma 8 muhari wa 26 nya 27 roho mutheru atuteithagia rĩrĩa turorwo nĩ hinya na agacoka agatuthaithanĩrĩra. He intercedes. The Bible says o ũndũ ũmwe roho nake nĩ atuteithagia wonje-inĩ witũ, in our weakness nĩ atuteithagia wonje-inĩ witũ nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene niwe ũtuthaithanagĩrĩra ena musayo utangigweteka. Verse 27 ikoiga nake Ngai uria wonaga ngoro citu thiini nioĩ meciria ma roho ni undu roho niwe uthaithanagĩrĩra atheru hari Ngai kuringana na wendi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Roho wa Ngai atuthaithanagĩrĩra wonje-inĩ witũ. Kiugo kiria kiuthikite hau ri ni gututhaithanĩrĩra. Kiu ni kiugo kia kiwatho thĩinĩ wa maandĩko ma Biblia na thĩinĩ wa watho getagwo intercession. Intercessory ni uria wakiri ekaga riria athie gukurugamirira cira igoti-inĩ. Wakiri ni akoragwo oĩ mawatho mothe macira ũcio, either it is a civil case kana ni macira maya mangi ma manslaughter kana maundu maria mangi, agakurugamirira na watho ũrĩa ũringaine na cira waku. Agwetagira jaji maundu maria matwaranaga na raini ĩyo ya watho. No ni hari undu umwe wakiri atekaga. Cira ndũgatuĩka wa wakiri rĩrĩa rĩothe ũgacirirwo nĩ wakiri. Cira watuo either we niwe wohagwo kana we niwe orekagĩrĩrio, kana tiguo. Gũtirĩ wakiri wohagwo angĩkorwo cira ndwarĩ wake. Well, legally he is protected by law. Ate no arugamirire client kinya harĩa angĩkinyia, no igoti rĩatua hinya wake no hoti wake nĩ wathira. Roho mutheru rĩ okaga wakiri witũ. He comes to intercede. Na turerwo atiriri roho wa Ngai riria turahoya amis, roho wa Ngai ni akoragwo e mubango na meciria ma Ngai atuhoyagira o wendo wa Ngai wekeke thĩinĩ wa muturire witũ. Praise God. No riu twerwo roho wa Ngai ni atuthaithanagĩrĩra ri ndũngĩnengera wakiri cira ucoke ũre ate gũtuĩke ni wacenjirie namba cia thimũ ate ona nduonekaga. Wakiri niwe watigĩire cira igoti-inĩ, ona ni athiaga koiga my lord my client cannot be found. Na kumagia na hau ningĩ akahoya igoti rĩngĩ rĩnine cira ũcio na rĩmwehererie tondũ we ndangĩrũgamĩrĩra mũndũ ũtarĩ ho.
O niguo roho mutheru arutaga wera. Maandiko maya ma Romans chapter 8 riria uraigua kiugo intercession thĩinĩ wa Ngiriki nĩgetagwo santaridabonamai. Ndio kana mwaigua tarĩ sebeteng. Thĩinĩ wa kiugo kĩu kiugo-inĩ kĩu kĩa intercession kĩonanagia atĩrĩrĩ, uratwarana na wakili hapa kwa hapa. Ukiomba anaomba, ukisema anasema, ukikosea anakukosoa. Praise the name of the Lord. Roho wa Ngai athiaga agĩgũthaithanagĩrĩra mũtwaranĩte nake. Ũngĩmweherera ũmũkararie nĩ kũrũgamia rũgamagia kesi yaku. Todo akointasidagĩra agũthaithanagĩrĩra as long as you are actively involved. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo andũ makua matihoyagĩrwo. Todo roho wa Ngai ndarepresentaga arĩa matarĩ ho. Arĩa me muoyo, roho wa Ngai atiaga atũtwaranĩte na ithuĩ agĩtũteithagia. Na roho wa Ngai okaga atĩrĩrĩ, niĩ no ngorwo ndĩrahoya bilioni ĩmwe ũmũthĩ. No Ngai adorarĩ, roho mutheru adorarĩ, akona capacity yaku Pastor Kinyanjui ndũngĩhota kumanage 1 billion. Ũguo niĩ kĩrĩa ngũkũhoera-rĩ, nĩ Ngai akũhe mũgũnda wa kanitha, Ngai akũhe ashiriki aingĩ, Ngai akũhe kĩhunjio kĩega, Ngai akũhe roho mutheru nĩ aramenya kĩrĩa ndĩrenda. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ gwĩcirĩria ndĩreciria atĩ ingĩneo bilioni ĩmwe ũmũthĩ atĩ mathĩna makwa no mathire. No Ngai, tondũ roho wa Ngai nĩonaga mũico kuma kĩambĩrĩria-rĩ, akona my challenge is not money. Praise the name of the Lord. My challenge is the destiny. Kĩoneki kĩrĩa Ngai aheire gĩkĩke-rĩ nĩkĩo priority. Ũguo roho wa Ngai ũngĩhoya bilioni na kekera fa tabo muthece mũgũnda wa kanitha. Praise the name of the Lord. Na niĩ gĩkeno gĩakwa gĩkaneneha. Ngariganĩrwo kinya ndirĩ na bilioni, Ngai nĩoka. Praise the name of the Lord. Tukahũra injiri. Ningĩ ngaririkana rĩngĩ, anga rĩu nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kũhunjia rũraya. Ngai roho akarora akona, we ndũrabatara rũraya, tondũ we nĩwe wĩtĩtwo gũkũ Kenya ũtuĩke mũrehi wa kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Praise the name of the Lord. Rĩu we agathaithanĩrĩra the very perfect will of God. As I walk with him, there is something that happens if you walk with your lawyer. Ũngĩtwarana na lawyer waku, nĩ wambagia kũmenya cira waku. Isn't it? Ũkamenya, niĩ ndingĩinainio, tondũ he kũndũ mũrathiĩ nake, agakwĩra tikana na broker we. Ndukamake, waigua jaji ũiguo ũguo nĩguo moigaga macira-inĩ mothe. Ũgathiĩ ũkamenya, ũguo ndibatiĩ gũstuka, ndibatiĩ kũmaka. Ũgathiĩ ningĩ ũkaigua kũgweteraga close. Mwatwarananga nake-rĩ, mwambagia kũhana learned friends. Mwagiuaga kesi nake. Mũgĩthiĩ igoti-inĩ, ona gwĩko mwarakwĩra, my client, I think my lord, he can respond to that. Nawe ũkarũgama ũkoiga my lordship. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ handũ hana. Ũtuange cira ũyũ na ihenya tondũ ndĩ mũciari, agagĩikara thĩ. Nake lawyer agatĩkia koiga, my lordship, my client is begging because he is a father. You even heard from his mouth. Nikiathoma maũndũ akoiga, I think my client, my lord, anaweza kusema kitu. Ukarũgama rĩngĩ ũkoiga, na nĩ haicaga thakame ingĩigua watua cira na mathĩna mũno. Ũkaigua lawyer na akĩuga, my lordship, ndũkanjũragĩre client. Ndĩrenda ũtware cira ũyũ kinya December nĩgetha mbĩanine ndawa. Rĩu mũracira mũrĩ inyuerĩ tondũ nĩ mũmenyanire. The more you walk with the Spirit, the more you know the will of God. The more you walk with the Spirit, the more perfected your prayers become. Tondũ rĩu ndũrahoya gwĩcirĩria, ũrahoya the will of God, because the Spirit has taught you the will of God in your life. Praise the name of the Lord. Rĩu ũkambĩrĩria kũhoya ũrĩa kwagĩrĩire, ũkambĩrĩria kwaria ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ twaranĩte na roho wa Ngai gũgatuĩka rĩu ũyũ nĩ mũtungatĩri wa kĩroho. Praise the name of the Lord. Atĩ pastor witũ ahũthagĩrwo nĩ roho mayao. Praise the name of the Lord. Atĩ mũtumia ũcio maroho wake ũkoragwo igũrũ. Ngai ũkaigua andũ mageta Ngai nĩ roho waku gwĩka atĩa? Gũthiĩ igũrũ. But
tell them it is my journey with the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Dwaranite na roho wa Ngai. Woka mahoya ine diteraga. Praise the name of the Lord. Because those are the places you learn how to keep in step with the Spirit. Tuoka worship ine ginyaga on time. Dikienda gorerere gethira. Todo kou ne kuodwaranaga na roho wa Ngai. Tuoka kiugo ine goragwo na karamu na karatathi na record cia kwa Sioni. Todo dikienda komis ona ki. Todo uguo niguo roho aradwaria. Praise the name of the Lord. Watu arana na Ngai dotufaga. Otaukaga ate kinya no ikare thi oguo umenye ucio ti roho wa Ngai. Mundu ari oguo oka discern this is not the Spirit of God, this is the flesh. Ona mundu arugama oige ndenda kumutangathira kiama we okera Ngai we mwathani baba tondu ndi wa iguru ndukareke tumijeci tutu turarekio na we ogaikia kaneti ukahumbira uhoro ucio. Praise the name of the Lord. Tutaimono twahutia neti tugatumwo kuria muskito tumagwo ugakorwo ati kiguria guothi urathie wakora kundu guthiururanagwo wira-ini ati gukoragwo na mahinya meho matonyaga kuo we watonya kou gutonya tu oguo na kuga praise God ne koiganu daimono cietane mishamanio tondu he mundu mugeni woka na ti wa ithako ena seal na ningie na muteithia. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit of God, He helps us in our weaknesses and He also intercedes for us. Roho wa Ngai ni atuthaithanagirira oguo kinya mahoya maria wana hoya na matire mahinga we ndukae kugia na thina namo. The Spirit is on it. Praise the name of the Lord. Na arahoya the very will of God to happen in our lives. Odo cio wa roho wa Ngai ni ati the Holy Spirit makes believers new and He gives them eternal life. Roho wa Ngai atumaga otuokira rucini tutigakorwo ni andu aira. Andu aira mangiroka rucini ni agandu kana tiguo tondu irio cingirara irio cia murara ona riria twana Syria aria turi agicagi ni mukuririkana ngima ya murara ya camaga tari keki cia Naivas matuko mau tondu thina naguo niguo wakihanaga kana tiguo ona ni kuri amwe megaguraga igwa icire tarwa mwenza kwa mure kwanyu mwegaguraga kirucini tondu kinya irio cia kurara itionekaga irio cia kurara ciroimaku na twataranaga mitumburu ni muririkanaga kana inyu muri ari you understand mitumburus tarwa mwenza kwa murie mitumburu no tamurie githeri gia githogothanio tigia gukimwo muthogothanio wokaga tondu gutire waru tamurie kana ni nyeni cia kahurura icio honesty akiraraga. But what I'm saying is kindu kia irare kaingi gigikinya muthenya uyu ungi ni gikoragwo kina thina ti fresh. Roho wa Ngai wira wake ni gututua fresh every morning. Praise the name of the Lord. That yesterday's failures should not determine your case of the day today. You are fresh. The problems are facing a new person. It is not how I was yesterday. Ukarogama ate roho wa Ngai ni aduete fresh. Maandiko maratwira thiini wa Romans 8:10-11. Kuria roho wa Ngai arutaga wira. Maandiko maroiga atiri angikorwo Kristo aturaga thiini wanyu maroho manyu me muoyo ni tondu ni muiguithanitio na Ngai ona gutuika miri yanyu ni rikua ni undu wa mehia. Verse 11 ikoiga atiriri angikorwo roho wa Ngai uria wariukirie Jesu akiuma kuri akuo aturaga thiini wanyu ri ucio wariukirie Kristo Jesu ni akahe miri iyo yanyu ekuaga muoyo ni undu wa roho ucio wake uturaga thiini wanyu. Praise God. Atahuisha mili yenu onakorwo ni mwiri uria okuaga. He will refresh. He will freshen you. He will raise you. Roho wa Ngai wira wake ni gutuhe muoyo ni guturiukia riria waigua to guthira. You remember the Spirit of God pushes about your living.
Praise the name of the Lord. Roho wa Ngai atuheaga hinya. Oguo ari na rithe witu. Riria riothe turarwa baro kaigwa tohotirwo. Ririkanaga rucio no ukarugama. Praise God. Ndugathiage na gutorio kwa ira. Tondu roho wa Ngai muthenya umwe tu waku ni urikia we waku. Praise the name of the Lord. Nikio gifati ugo tugitura tuchanjite. Tondu muthenya umwe ni ugakia we waku na roho wa Ngai kumenyekane riu Ngai ni okite. Praise the name of the Lord. Penina aturite hatireirie Hana agatura rwimbo rwake no mutumia uri utari mwana. Agatura Elikana arahe magai meri ni undu wa weakness yakwa. Agatura athomagwo neragwo uyu mutumia ndagiaga mwana. Afataritio muthenya umwe okire ena freshness. Praise the name of the Lord. Aigire shiro oguo muthenya wake ugikia ukirefreshwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Urafatara o muthenya umwe Penina history ciao ciriganire. Praise the name of the Lord. Roshine ro watonyire nyomba iyo akihoya muthinjiri Ngai kinya akiona mutumia uyu nitaritwo akimuria mutumia kawe muriu handu Hana a take offense. Praise the name of the Lord. Atongoragio nikiriagirite thiini wa nyomba iyo. Roshine ro ndungata ya Ngai ikimwira mutumia uyu urekwo ni Ngai uria Ngai umuhoete. Praise the name of the Lord. Muthenya umwe ni urikia urifreshetwo ni roho wa Ngai wikwo undu andu matoi na ngano ciao neme-ini ciao icenjie forever. Praise the name of the Lord. Muthenya ucio niguo Ibrahimu afataraga aturite atongoretie andu aina miaka 99 no eraga andu I am a father of nation yet he was fatherless. No gugikia muthenya umwe Ngai akimurathima na Isaka rugano rwake rwa kwaga mwana rugikinya hau. Praise the name of the Lord. Kurina andu tugereire maundu-ini maingi nita miaka 99 nita ihinda riu ria Hana nita ihinda ria Danieli na Miruthi nita ihinda riu ria Shadraka, Meshaki na Abednego. Your story has about failure after failure, a chain of not making it. You are about to give up. Receive the refreshing of the Spirit. Your day is about to happen. Na muthenya ucio wakia mutumia uria woyo ati ndari wira nigukamenyeka niwe heanaga mawira. Muthuri uria woyo ati ndangihota kuriha thire nigukamenyeka niwe urakombanira. Kuria kuoyo gutigiagwo ciana no tugoka kuona ciana thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukiamukire muthenya waku wa refreshment. Riria mwathani yuka gukuringira kiama biashara wanambia ikigwaga imwe karugama tu ikararia icio ingi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mathire mau oyo ndurihaga muthenya umwe ni ugakia no kamariha ta Zakayo maita meri maita matatu mana ono kamorie kana no magutarire interest na ya shairoko. Praise the name of the Lord. Okamerongererai tondu nie muthenya wakwa ni ukite. Praise the name of the Lord. When your day dawns you shall get there where the Lord wants you to be. Oguo mwana kewe nyomba eno ndukae kwinyarara na korwo orumetwo kinyo gathie depression ine hoya rwimbo ningakuhe sadi. Praise the name of the Lord. Wetereire muthenya waku na ugenie ndigukua negweterera ki mwathani kana ndwirega saruni ucio hey. Praise the name of the Lord. Tawefange tondu ucio mutwe urihagirwo nyongo-ini iria mwekiragwo warutwe no o wiki ugatonye no enge ugathiururukio Ngai agekondu muthenya waku wakia gutire mundu ugakararia. Praise the name of the Lord. Muthenya waku wakia no gukorwo wi hau ii urarora gathuti ta gaka gakwa ukoiga oi kai kuri andu arathimire baba ii muthenya umwe no ukie ukorwo ni we supply agira pastor thuti ureketie kurathimwo ni Ngai with a clothesline etarahotwo Ngai aikarire giti. Muthenya waku wakia the Holy Spirit has your day. When that day comes there is a seal, no confusion. Waroketwo oguo no kurumwo karumwo na magnet wabarari oguo uthecwo haria wagereire kumagia na hau jata yaku yarira hau koguo titukaga. Praise the name of the Lord. Ndukiamukire muthenya ucio waku thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya ucio tari wa giconoko, muthenya ucio wa Ngai hamwe na andu ake. Praise the name of the Lord. When the Holy Spirit is on our end
tutimakaga ithuĩ twetwo graduation manoto gũcithie twetwo tuthie mohiki manoto kumathie twetwo tuthie kundu andu marathie ruraya tuthie fellowship yo ne tumarathime momboke ithuĩ ona tutari tuomboka no tuguthie naguo muthenya witu wakĩa ona makoima kou twathiĩte makiomboka mambe mombe gwitu. Praise the name of the Lord. Bwana siwe sana. Ate nie negothie ndathiĩte magĩthie MC akiuga aratari yothe moimete guku gukuhi aria makiugete kumagaria ndandeno ni njui pastor wake haha rugamai mugeithanie tukigeithanie na turathime mundu agithie naguo muthenya wakwa wakĩa uga muthenya wakwa kiuge waku muthenya wakwa wakĩa acio ndanahoera magathie makagata tigiti todo event ile ngakorwo nayo matingeme miss. Praise the name of the Lord. Na leo gukiwe MC wagwa koiga andu amaju rugamai mugeithanie. Praise the name of the Lord. Oria majetete roko no magoka maria maju makore roko man mari oro amaju magucetio ni roko hau ni kiamande kiriku. Praise the name of the Lord. Kiama giakwa ni kinene gukira kiu kingi. My day is coming. Omothi ona wona ndemurere wona ndemunyonge rucio rwakwa ni kuri na Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ni aroka gutwambararia na gututua undu ungi mweru tondu we ni mwihokeku. No ndo wa muthia wa roho mutheru ni ati the Holy Spirit helps us to bear the fruit of the Spirit. Muti wothe wa matunda uciaraga matunda tondu ni wa matunda na tumenyaga muti ni muthemba uriku ni undu wa matunda maria maimaga thiini wa muti-ini ucio. The Holy Spirit sanctifies and enables the believer to bear good fruit in their lives. Nigetho ciare maciaro mega nigetho ture ta muhonoki. I know there are people meja jete and I know maybe you are here. Ukona terere me am a wicked man. I cannot make it in faith. Okay, nyara rokona ni dana honoka dana geria gutwarana na Ngai but I never make it. You go back to the same sin. You go back and you feel there. Ona leo ikarete you create ogo kiuga pastor alia tu no Ngai ajiguagire tutha because you have tried not once twice. Okageria na dohotaga. But I can tell you ati roho wa Ngai niwe otuteithagia. Praise the name of the Lord. Doka twitu aria gucoka na thutha kana ria guthira ni kuri na roho wa Ngai uria tukinyagia haria tukinyete. Ona ngehunjia na hinya oguo tikuga ati ni gukinya nginyete kana mwicirie ati ni tondu uyu no atutuire cira aca ni roho wa Ngai wa woku nake mani aguteithagia na roho wa Ngai ti wakwa ni witu ithuothe o mundu ena roho wa Ngai. We can make it together, brothers. The church, we can make it together. Praise the name of the Lord. Roho wa Ngai niwe ututeithagia guciara maciaro ma roho na maciaro maya ma roho ri niwe gakwamba gutauka kinya maciaro ma mwiri nigetha oregane namo witikirie roho wa Ngai watwarana nake maundu maya mokaga automatically as you grow. Roho wa Ngai niwe ututeithagia gwitikirika na kwendeka. Tareke turore Agalatia 5:16 and 21. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Agalatia 5 Galatians chapter 5 verse 16. Uria nguga ni atiriri rekei roho amutongoragie na mutiri hingagia merireria ma mwiri. Verse 17 ikoiga gitumi ni tondu merireria ma mwiri ni maruaga na merireria ma roho na mo merireria ma roho makarua na merireria ma mwiri. Mwiri na roho iri uthu na ni undu ucio mutingihota gwika uria murenda gwika. Verse 18 ikoiga atiriri no riri mungitongorio ni roho mutingikorwo rungu rwa watho. Verse 19 igatwira maundu ma kimwiri ni meyonanitie o wega. Riu mwiri waku urore maundu maria uruaga namo. Maundu ma kimwiri ni meyonanitie o wega namo ni utharia, meririria moru, urathoni. Verse 20 igathi na mbere na list guthathaia mihianano, kurogana, uthu,
gukararania, kuiguanira uiru, kurakarania, kweyenda, kwamukana, morutani moru. Verse 21 ikoiga gusumikira ureu maruga ma waganu maria mainagwo nyimbo njuru na maundu mangi ma mithemba ta iyo. Ha uhoro wa maundu macio ni ngumukania ringi o ta uria ndamukanirie ngimwira ati andu aria mekaga maundu macio matikagaya uthamaki wa Ngai. Praise God. Paulo akoiga maundu maria mari ma mwiri ni macio. Maundu mau ungithima na 5:19 to 21 ni ukuona hari ori maundu maria ora struggle namo ma mwiri, na twerwo roho na mwiri maturaga haro, matiguanaga tondu ithuĩ tutiria guku, mwiri na wa guku, ithuĩ turi athingi, roho ndangĩiguithania na mwiri. Na thĩinĩ wa verse 22 igatutariria riu ithuĩ twĩ na roho ri ni atia niki gibatie kuoneka ithuĩ twĩ na roho. Verse 22 igatwira, Galatians 5 verse 22 ikoiga no maciaro ma roho ni wendani, gikeno, thayo, ukirĩrĩria, utugi, utana, wihokeku. Ukirora verse 23 igatwira macio no maciaro ma roho. Verse 23 ikoiga uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa merirĩria ma mwiri, niyo self control. Maundu macio gutire watho ugite matigekagwo. Verse 24 igatwira no aria a Kristo Jesu ni moragite umundu wao. Haria tuthomire verse 19 uhoro wa merirĩria ma mwiri, aria me thĩinĩ wa Kristo ni moragite umundu ucio waganu, maundu maria tugire merirĩria moru, uiru, maundu macio ni makuo. Maandiko makoiga ni moragite umundu wao o hamwe na thuti na merirĩria ma mwiri, the evil desires of the flesh. And the last verse is verse 25 ikoiga angikorwo tutoire muoyo ni undu wa roho ri ni tugithiage o tutongoretio nowe mithiĩre-inĩ itu. Praise God. Verse iyo ni ngumicokera ringi tukirikia, angikorwo tutoire muoyo ni undu wa roho ri ni tugithiage tutongoretio nowe mithiĩre-inĩ itu. Praise the name of the Lord. Roho wa Ngai atumaga tuciare maciaro macio kenda twagweterwo: wendani, thayo, uhoreri, kuiguanira tha, kuigirĩrĩria meri. Maundu macio mothe ni tuheagwo thĩinĩ wa itunda rĩa roho mutheru, tugakorwo twĩ na hinya wa Ngai, ati mundu akurora ti thiomi ekuigwo kiaria, mundu akurora he wendani ekuona utari wa kawaida, mundu akurora he uhoreri, gentleness ekurora akona uyu atwaranite na roho, he gikeno mundu akurora egukuona na kio akamenya uyu ni atwaranaga na Ngai. Mundu akurora he itunda arona, tondu muti wa matunda menyekaga na matunda maguo. No uthie gukwiriria mundu uguo ngoroma ni nduru, ni mundu mururu, atumbura kanua gake no thumu aratua, poison no mugerekanire na viper. Mundu ucio ni tondu no ararutirwo wira ni roho, ndikuga uge ti muhonoku, no njuge uge atiriri, he or she is work on progress. Praise God. There are men at work. Mugirora fara eno egia koheto fa auto ikiragwo fara-ini makicimba fara, tukoragwo tukiuga men at work. Oguo thĩinĩ wa mundu ucio ri he handu akwira atiriri, men at work. Ni ndire yo mururu wambe uhe time ururu wiki atia uthire. Na ndiwe kana ni muri mwamenya ona matunda mangi ungiretua riri thi rikoragwo ri iruru muno, kana tiguo? Ni itunda ria wendani, ni arenda haria hena wendo, na ni arari uhoro wa wendo, no ni mwithi ndari ungitia mukinyane nake uguo niguo ngimenya kurianira ti kuga na tiwe okeira niwe ogakwira ati my sister ndirenda umenye kurianira kurirwo ti kuga ndi baka. Mundu ucio kaigwa uri
menya rĩrĩ nĩ itunda rĩthĩ, nĩ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mũrũ wa ithe witũ, no ndarĩ arerua. Rũrĩa mũriganĩtio mwĩre, have you ever heard? Nĩ itunda rĩa wendo no rĩtuo, rĩa ũhoreri, itunda rĩa ũkiranĩrĩria rĩa gĩkeno. The Holy Spirit is working it out in our lives. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũhoya Ngai ndĩkĩria wĩra. Wĩre roho wa Ngai ndĩkĩria wĩra. Ndarũgama mbere ya andũ ũguo ngetĩkĩrĩka tondũ ndirafeki wendo, ndĩna wendo ũrĩa wa ma. Praise the name of the Lord. Mwathani wa andũ makũndũ ngahunjie. Ndirathiĩ gũtheka atĩ nĩ ũndũ wa public relations and address ũrĩa thomithĩtio. But in me there is a well of the joy of the Lord. The Holy Spirit has worked in me. Na kadua kĩũmbe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndũkĩoe guoko guo wĩhoere mbere ya Ngai. Maũndũ macio mothe tũthomete megiĩ roho wa Ngai. Ĩra roho wa Ngai function fully in me. Mwathani ndutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iheo-inĩ cia roho wa mũtheru wa Ngai. Reke menye kĩheo gĩakwa na ndĩkĩhũthĩre thĩinĩ wa ũtungata. Ĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the vineyard you have invested in me as your servant. I pray that there is return on investment. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩra Mwathani Jehova, roho wa Ngai we nĩwe ũthaithanagĩrĩra. Hotithia kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra roho wa Ngai we ũnjerũhagĩrie hinya rũcinĩ. Njerũhĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maciaro ma roho mũtheru nĩ moyo. Mwathani teke tũciare maciaro ma roho. Mwathani nĩ tũrakũgoca that we don't belong here and there is the seal that shows we belong in another nation. Gĩtũteithie Jehova Ngai. Mwathani kanitha ũyũ ũihũrwo nĩ roho. Woiga rĩu tũgĩthiage tũtongoretio nĩ roho. We keep in step with the Spirit. My God and my Father, take over the body of Christ from VOG. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tongoria ndungata ciaku ona arĩa me YouTube na Facebook. Mwathani tongoria ndungata ciaku. Reke roho mũtheru atũtongorie. Reke Jehova tũtwarane na roho wa Ngai na tũtigeka maũndũ ma mwĩrĩ marĩa makonflict the interest of our kingdom in the Spirit. Mwathani tũteithie no tũhotithie tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakĩhoya ũrutani ũyũ Ngai ũthiĩ na mbere gũtũruta nĩgetha tũtigakonfuse rĩngĩ tondũ rĩu nĩ watũtaũrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Waya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno in the mood of prayer na ndũrĩ wahonoka na nĩ ũkwenda kwamũkĩra Jesu. Roho wa Ngai nĩ aragũconvince agagũconvict no ũrĩ hau. Would you want to receive Jesus? He mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũhonoka. No guoko gwaku kuoya na igũrũ kũhoere wĩ hau ũrĩ na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Are you there? You want to give your life to Jesus? Nĩgetha ũtwarane na roho. Tondũ ũtarĩ na rũri rũrũ ndũngĩhota gũclaim maũndũ mothamaki ũcio. No kinya ũkorwo na roho wa Ngai tondũ nĩwe ũtũhotithagia ku access maũndũ macio mothamaki witũ. Are you there? You want to give your life to Jesus? Or maybe you are there, you backslid, you went back na no wende gũcokerera Jesu akwamũkĩre rĩngĩ ũthamaki-inĩ. Are you there? The prodigal son got lost from home, then he came back. Are you there? Thĩinĩ wa online no ũkorwo wĩ hau na nĩ ũroiga nĩngwenda gũcokerera Mwathani kana kũhonoka. Reke ngũtongorie ihoya-inĩ rĩrĩ. Uga Mwathani Jesu nĩ ndagũcokerera. Njihũria na roho waku mũtheru nĩgetha ndikanore. Honokia kaimana na ũkĩndũrie ndĩ wa ũthamaki njiare maciaro ma roho na ndigeka maũndũ ma mwĩrĩ. Nĩ ndahonoka nyamũkĩra ũthamaki-inĩ na ũndeithagie. Thĩinĩ wa Kristo Jesu ndakwamũkĩra. Ke ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũrahoya ihoya rĩrĩ kana nĩ akarĩhoya Mwathani ndahoya ũmũkinyanĩrie no mũigue. Mwamũkĩre ũthamaki-inĩ ũmuore ruo rwa roho mũtheru atĩ ndakora nĩ wa ũthamaki. Mateithie tukona na ũthamaki-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Ona nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩũka nyũmba ya Ngai na tũkamũkĩra kiugo gĩkĩ. Rekei tũgagĩka ũrĩa kĩroiga tondũ roho wa Ngai nĩ aratwarĩria na nĩ aratũruta nĩgetha tũgateithĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakinya ihinda rĩrĩa tũrutaga mĩhothi itũ na Ngai nĩ egũtũrathima. Na mbere atũngĩhũthĩra thĩinĩ wa screen citũ pay bill number nĩ 57116 tugacoka ya gwĩtia account no wĩkĩre hihi nĩ offering kana nĩ tithe kana nĩ thanksgiving kana nĩ first fruit kana nĩ pledge yaku urenda ku redeem na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na pledge inĩ yaku akorwo nĩ ũra redeem pledge yaku na ũra redeem na beo nĩ ũkwandĩka hau
no wandike land kana wandika pledge ni tukumenya ni pledge ira ya tene, na wandika mugunda kana land ni tukumenya ni pledge ira twekire Sunday na ira turathi na mbere gwiti kuhoya nigetha Ngai atuteithie tukinyanirie installment ira turenda gwika ya mugunda wa kanitha uria turerireria Ngai atuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Nigukenda kuhoera mihothi iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tumenyite na moko maitu mbere-ini ya Ngai. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amukira mihothi ya ndungata ciaku. Turoya ikinya ria gwitikia. Roho Mutheru niwe utuheaga kinya iheo cia kuheana. Mwathani, tukiheana amukira iheo citu. Andu aya ni ahuria biashara, amwe ni kwandikwo na angi mawira matireka wega. Mwathani, ndamahoera umarathime Ngai no maiguire tha. Amwe marutaga mawira maruo nigetha mone mbeca, na ni meriragiria muthenya umwe uri mahurukia nigetha minoge yo na morito mau macoke na thutha. No ndo wa kuruta indo ciao kuri we, Mwathani, igwa ihoya riao umahingirie no mahe, tondu we ni we Ngai. Tuhingurire mirango, twaramirie mihaka nigetha twamukagire kirathimo giaku. Rathima aheani aya no matua heani muno na matikanage mithitho-ini yao, tondu ni arathime ni Ngai. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira. Amen, amen. Nitukuruta tithe citu, na ungikorwo wi guku na ni ukwenda kuruta na bahasha, our ushers mena bahasha icio, no guoko kuoya na iguru ureherwo bahasha hari uri, na Ngai ni egukurathima, Ngai ni egugwika wega tondu ni mwihokeku. Na ungikorwo urenda ku redeem your pledge, woya bahasha iyo ni ukwandika hau iguru pledge na namba yaku, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega. Na waria twi online ni turagura mugunda wa kanitha, ungienda gutu support kana go partner na ithui, no uthie my inbox, namba yakwa i hau, na kana uke WhatsApp twaranirie na Ngai ni egukurathima. Na thank you, Ngai atore agukinyagiria kirathimo gia kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu. Ndira kuturugame na iguru aria turaruta tithe, thanksgiving, aria turaona pledge citu nigetha tucihoere nake Ngai atuhe kirathimo giake. Ona ikorwo ni uratumite na thimu over the week, wenda turugame na iguru na Mwathani ni eguturathima. Kei turugame. Thank you so much. Kei twambararie maruta maitu mbere ya Ngai. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, ndungata ici ciaku ni umendete na ni umaiguagira tha, na riu ni umarathimite Ngai, na magatua itua ria kwaga kuria tithe ciaku ni undu wa gwitikia. Mwathani, ndahoya witikio wao ugie na hinya ukiurathima no kimahe umithio thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya Mwathani, mawira mao umakumire memenyi, umakumire mikora, umakumire mirimu na mogwati maria mangiuka guthreaten their resources thiini wa ritwa ria Jesu. Ucoke Ngai umongerere, tondu ni ugite ni ugatuma ndica cia iguru kugie na overflooding. Mwathani, ndahoya overflow ikike miena yao, umarathimire biashara, umarathimire mawabici, network yao ume-enrich thiini wa ritwa ria Jesu. Na mathukuma mainuka makagia thayo wa gukena na kirathimo giaku Ngai mature makionaga kimoimite thutha. Aya ni arathime. Mundu ungikorwo agipartner na huduma eno akoiga nini ngurugama na utungata wa Voice of God, rugama nake Ngai, murathime Jehova, mwikire undu atariona, amenye ni kuri Ngai kigongona-ini giki. Riu Mwathani, aheani ayo marathime, no rathime icunji cia 10, urathime thanksgiving, urathime first fruit, urathime seeds, no rathime all the redeemed pledges. Mwathani, andu ayo mambararie magongona ma mithemba yothe marakurutira, uamukire unene-ini waku. Na marathima ndi ndungata yaku, ndabahoera kirathimo kiria wigirire iguru riakwa Ngai, gutangathaga kirathimo nawe ugagika. Mwathani, mekire na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na tweterera. Amen, amen. Ngai aro murathima na Ngai aro twika wega. Rekei twambiririe kurehe maruta maitu aria maratuma twambiririe gutuma na tutirikiririe ibada itu. Twina maundu meritu matigaru ma ndagika igiri na Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega. Aria tuma na inyue thiini wa Facebook na thiini wa YouTube, Ngai amurathime. Mwathani, rathima ndungata icio the YouTube na Facebook, kuria mundu aria arona hinya wa iguru na wega wa Kristo ro muigana, tondu wewe Ngai. In Jesus name we pray. Uguo aria othe me thiini wa YouTube na thiini wa Facebook, twina mahoya ma thikũ ithatu kuma mweri 1 kinya mweri 3. We have a dry fasting of 3 days, na ni turikoragwo live every evening from 6 to 9. Uguo Ngai akurathime kijiunga na ithwi
Mugie na wiki njega. God bless you. We love you from Voice of God. Amen. Amen.